Nĩhĩndĩ ya mũcemanio wa kũrũgama na ikundi mwena wa kona baya gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Laikipia ya irathĩro, kũrĩa ambunge Mwangi Kĩũnjũrĩ na Jane Kagiri makirĩrĩirie kuga me thirikari-inĩ gũikara. Atongoria aya maugĩte nĩ monete umithio wa thirikari kuona ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio mĩena ya Laikipia ya rũgongo na Laikipia ya ithũĩro. Motungata ma maĩ na mabarabara namo nĩ marathiĩ na mbere. Niende nikatukane William Samoei Ruto na barabara zetu hatuna za kutokea. Niende nikatukane Ruto na hatuna stima. Niende nikatukane Ruto na hatuna maji. Ithũĩro tire maĩ joke kalume Ruto. Ng'ombe kiugo handu ha kamere gakunya runyondo. Ogorego mwajerire keke. Kĩũnjũrĩ orĩtie mũingĩ kũmũhe kanya ga gwetha tabarĩra ici, ũndũ ũrĩa atangĩka angĩkorwo ang'ethanĩire na mũtongoria wa bũrũri. Niwaelezee mimi mlichagua na Kasongo. Huyu Kasongo nikamuomba maji akawaletea. Nikaomba sima akaniletea. Nikaomba barabara akatuletea. Tukaomba mashule akatujengea. Sasa nyinyi endeni mkaamue. Kana tigua. Mwanolekeo? Mwanolekeo? Kwe murokarikererio. Kwe mutane na maitho. Kwe mutane na matu. Emutika manya gucagura. Aya erĩ manyitanĩire na aruna ao Sarah Korere wa Laikipia ya rũgongo na Wachira Karani wa Laikipia ya ithũĩro merũmĩte kĩnimati kuma thirikari-inĩ, kũrĩa makoretwo magĩtabania mĩcemanio ya kũhũra njeki ikundi mĩena ngũrani Laikipia. Ndirenda rĩrĩa ũkũhũrĩra thimũ ũnjĩre hena njogu hakuja. Hũrĩre thirikari ĩrĩa wandũmire ndutĩre wĩra ndĩmere ũkaimweherie njogu ici. Ndirenda rĩrĩa mĩkora ya thĩni andũ aitũ kũrĩa wa Ngwacĩ kũrĩa Gĩthĩga kũrĩa Mũkogondo atĩ nĩ ngũhũrĩra mũnene wa borithi oe thimũ yakwa na njĩre ũrĩa andũ aitũ magũteithĩka. Na hau nĩho twarũgamĩire tũkiuga rĩrĩa Laikipia tũkagĩa bara, tũgĩe maĩ, tũgĩe thitima, ciana citũ ciothe cione mawĩra, tũtige kũhũrwo nĩ mĩkora, njogu ciehere. Hĩndĩ ĩyo na ithuĩ nĩ tũgaikara thĩ tũranie kĩũria, tũikare thirikari kana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.